nake na andu ni na gikuo yake ri itatigiza ni gigutuma bururi winaine na hindi ria guratuika ni giku affect bururi ri ni bururi wothe andu magiciria kukua gwake ni kugutuma bururi wagire ri ni hindi bururi ukurituha ni gutigukwa gwiko ukaiwa roho wa ngai akiuga atiriri akirira akiuga atiriri kwina thina mundu uyu wehera ngikuo giake tukuru gutukira tuthaithe undu uyu ndugekeke kwa ihinda iniriri ii jambo isindeke kwa wakati huu nuno mundu ucio thirikari ni andu mahoe ngai muige ii ambe okiriria gitikiu ndagakorwo ikarire gitikiu ngatho cia mwanya mwiroreri wa Artashaw Media, Chemi Media, Pop Media o ũndũ ũmwe na Kikuyu Online Media gũcokerie ngatho nĩ tondũ wa support yaku ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe rĩrĩa yothe tũkoretwo tũgĩkũrehera stories na content iria ciothe tũkũrehagĩra wĩraga wee wĩ mũndũ wa mwanya nĩ tondũ korwo tiwe nĩ tũngĩnogete gũkorwo tũrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte na Pastor Salome na nĩgetha akorwo agĩtũhe ndũmĩrĩri ya bũrũri ĩrĩa akĩrĩ nayo no mbere ndaya ndĩrenda kwamba kũnyita Chemi Media ũgeni nĩgetha atũgaithie acoke atũrehere Pastor Salome karibu Chemi thank you my sister and mũroreri wa Kikuyu Pop Media Kikuyu Online Media Chemi Media and Gashaw oro hamwe na the wise fighters damu geithia na rimunyiti ogeni channel ini isisitu nitukite haha oringi amu nituigwite ndumiriri Pastor Salome erega kuheana na kiuga kanitha ni cikaheo mbeca ndiũĩ kana nĩ mũraririkana angĩkorwo nĩ mũkoretwo mũgĩtũrũmĩrĩra nĩ njũĩ nĩ mũraririkana rĩu tuoka at least tũteretange agĩtwĩre ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ akĩonetio nĩ ĩrĩkũ na maũndũ marĩa maragĩthiĩ bũrũri-inĩ rekei tũmũnyiti ũgeni ũhoro waku mamu thank you karibu sana yes thank you man muno ni gũkorwo wĩna mathaa maitũ nĩ tũĩ wĩ mũno guma handũ mũno no ndikiuga nĩ kũnoga tondũ nĩ ũkĩũĩ ngũcerebrĩti ngũcerebrĩtaga ũhotani wa Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na nokĩo no wega ona ngoo nĩ nogete nĩ thabarĩ ngĩũke thiĩ na mbere naguo na wĩra wa Ngai tondũ nyuma gũcurikĩra makwa na mwena guo mwena ũyũ tũgĩcurikia nĩ tondũ wa andũ a Ngai tondũ naguo no pati ya ũtungata wa Ngai ithuĩ nĩ tũkenete mũno twambe tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkoragwo ũgĩtuonera kahinda ga gũkorwo tũkĩaranĩria nawe tũtirĩ tuoya ũndũ ũyũ wĩ wa kawaida hĩndĩ ona ĩmwe tũkuaga kũnyiha na tũkauga Ngai atũrĩa kũrathimĩte na kwaramĩirie mĩhaka kahinda karĩa twĩrĩganĩte haha tiga hĩndĩ ĩrĩa tũraragia ũhoro wa story yaku rĩ harĩ na ũrathi wakoretwo ũkĩruta wa kanitha na nĩ tuonete maũndũ mau nĩ makoretwo makĩhappen wiki-inĩ ĩno tũkoretwo twĩnayo kanitha gũkorwo mahana ta maragũrwo na mbeca na angĩ magagĩkorwo makĩrega ũhoro ũcio na angĩ magagĩkorwo makiuga o metereire makĩnengerwo mbeca icio na nĩ wakorwo ũkĩnjĩra behind the camera atĩ ĩyo noyo ndũmĩrĩri ĩrĩa tũgakoretwo agĩkũnengera ya bũrũri koguo ndĩrenda gũkũnengera kanya gaka tũgũkorwo tũkirĩte nĩgetha tũkũnengere ihinda rĩrĩ nĩgetha warĩrie bũrũri waku thengiũ mũno the funny thing ni ati ni ndikoretwo ngĩmenya maũndũ marĩa marathi na mbere bũrũri-inĩ na nĩ ndakũrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ ngoretwo ngiuga actually niĩ ndireragĩra maũndũ nĩgetha ndikaigue ndũmĩrĩri ndĩciria nĩ tondũ ndĩraiguĩte kana ndĩciria nĩ niĩ atĩ ndeto icio nĩ gũcio na ndĩracionete TV-inĩ kana nĩ nyendaga gũikara rĩrĩ ngĩoyaga riboti kuma igũrũ matu-inĩ ngorwo riboti ĩno yoka rĩ ndaheo a clear report no ti ũrĩa njiguĩte andũ makiuga koguo ũndũ bani niĩ ndimenyete kana korwo ndũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũhoro wa kĩmaũndũ mau ndaigua ta watarĩria ũhoro wa njiguĩte nawe kana njuge ndaigua nawe nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa tigũkena mũnabii ũrĩa wothe mũgĩ rĩ na mũnabii wendete bũrũri wake rĩ ndakenaga maũndũ marĩa arathĩte moru makinyanĩra nĩ thaiguaga na ngoro yake ĩkaigua ĩkaga thayũ kana ĩgatumbunyĩka koguo niĩ ngoro yakwa nĩ gũtumbunyĩka ĩtumbunyĩkaga mahinda-inĩ marĩa ndaigua maũndũ marĩa moru mahinga kana marĩa ndĩrarĩtie ta rĩu angĩkorwo nĩ ta ũhoro mbura ta ĩrĩa yarĩ kuo rĩ
kejuge ngucia ndakoretwo ndari horo wayo kugu ni ndonire maundu mau magikinyanira ri ndaiguaga ruo ni ndariraga muno angoro ni tuhoro wa corona kabura corona yuke ri ndari tuhoro ucio 2019 mweri wetandatu niguo ndaheirwo horo ucio na ngiwandika page ni yakwa ya Facebook itago ndetago Salome Mwangi hindi so ni ri page ngitago Salome Mwangi ungirora hau 2019 June ni da postete hau na ngandika uhoro wa undu ucio wi mbere no na ni ndiamenyithitio ni ndu koguo no kwirwo nderirwo undu wi mbere na ngirwo undu uri roko kuhutia thi yothe na gutiri muthamaki nderitwo ati gutiri muthamaki kana mundu igweta kana mundu wi hinya ugwitirio ndu uria wi mbere koguo riria ndonire undu uyu ni wakinyanira riria uhoro wa corona wambirie ri ndari undu ucio ni wangiaga muno koguo ni ndirikanaga uhoro wa corona ni wathumburire muno ndona ni wakinya uhoro wa agikuo giki kia mbura na maundu mana mekikire mai mahiu ri tondu ndakoretwo ndaero na nganirira mbere yo ri undu ucio ni tumaga ngoro yakwa itangike koguo na tha ici maundu maria ngoretwo ngimenyithio ri no maratuma ngoro yakwa itangike na he hindi ikinyaga bururi ungirakaria ngai ri akarega guthaithika na ngai ni arakaragio itha ni muthamaki akehia bururi nigetha muthamaki aigue ruo aturithie ngoro ya muthamaki no tondu ngai ni atiite uthamaki na ngai ni atiite authority mundu wothe wina authority na mundu wothe wina maguta ma uthamaki ri ngai ni amatiite ta riu kihinda-ini kiria kiari hindi ino ya campaign ri in fact niĩ ni nginya ni ndariraga hindi iyo ni ndahunjagia life muno but people could not understand riria ngai ni arakaraga hindi iyo ni gwathondekagwo tukatoon tungitugatua uhuru wa Kenyatta tungitugatua muthamaki uria wikuo na ni ndirikanaga hindi iyo roho wa ngai ri akinjira atiriri ena ruo kana ngai ena ruo ni tondu wa kuona nginya ciana nini nguga ciugo iria ndaiguire ikigwetwo ni roho ati muthamaki ri akinyite kunyururio na guthekererwo nginya ni ihi uguo niguo niguo nderirwo na niĩ ngĩanĩrĩra ngiuga atĩrĩrĩ andũ aya marathondeka tũkatuni tũtũ tũndũ twathondekagwo andũ makĩnyĩrũria mũthamaki nderirwo atĩrĩrĩ nĩ makerira tondũ wathiaga ta rĩu harĩa mathiĩ our former president athiĩ aria kũrĩa kwaria rĩ gwathondekagwo gakatuni so gakĩaria hwainĩ rĩ gekwaria gekatuni awa mũthamaki ũrĩa wĩkuo rĩ nĩ athiaga karia handũ andũ magathondekaga katuni ngĩrwo atĩrĩrĩ ũndũ ũcio rĩu nĩ warakaragia ngai mũno katuni kau garathondekwo gũkĩhana mũthamaki nĩ aranyũrũrio nĩkĩ arakara nĩkĩ tondũ ngai nĩ atĩĩte authority handũ hothe hena ũthamaki ngai nĩ ahatĩĩte na nĩkĩo maandĩko maugaga atĩrĩrĩ ithuĩ tũkoragwo twathĩtwo gũtĩa mũndũ ũrĩa wĩ mũtongoria ũrĩa wĩkuo mũndũ wothe ũragũtongoria mũndũ wothe wĩ igũrũ rĩaku nĩ ũbatiĩ kũmũtĩa whether nĩ kanitha whether nĩ bũrũri whether nĩ ũbatiĩ gũtĩa mũndũ ũcio ũrĩ igũrũ rĩaku tondũ no nginya gũkorwo na arĩa marathana na arĩa marathwo koguo rĩ rĩrĩa ndĩrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩiniĩ wa bũrũri rĩ na ngaririkana maũndũ marĩa nderagwo hĩndĩ ĩyo 2021 na 2022 ni ndiraigua tha na riria ndiracoka ngerwo atiriri ndari aria aricukwo he maundu mari oho meguka gwikika andu mareciria ni mariga nikirite no ni meguka gwikika tiri ugikorwo ni tuhoro uyu wa kanitha ri ngai angiro he ciugo cia ugi tondu he ciugo ndaugire interview ndingirikana yari iriku na kana ndaugite iria mutanambiriria kunjethaga iria ciakwa ndaragiri nyumba he handu ndiarirwo he hinda rigukinya kanitha uhatiririo muno na ithuĩ turaheana ndumiriri plus inyui muraturekondi ni mukugirio ni mugukanio ni tukukorwo angikorwo nduraheana ndumiriri iria ira favor utongoria wa bururi ithokirio yani watu watabinyiriwa wacha tu mi niseme andu ni mekuhinyiririo
agikondu ra fifa rohori awatha makaga hindi ya habu ni ukuhana to guthamaka tondu ahabu dendaga mundu waragia against his leadership including muka dendaga mundu raria against his leadership na madiko marauga atiriri thini wa atumwo 12 atene ari hinda riu hinda riu riari ho muthamaki Herode akiambia kunyarira andu amwe a kanitha not everyone ikanitha wothe agukirirwo some of churches kanitha imwe akiambia kumokirira na hau niho turorete ati na hindire ambiririe gukirira andu amwe a kanitha ri akiuragithia Johana na undu wa kumurengithia mutwe taigwe haha arengithia Johana na undu wa kumurengithia mutwe ri akiona undu ucio ni wakenia Ayahudi andu amwe a kanitha ugikenia Ayahudi hindi onire ni wakenia Ayahudi ri oire Petro muru wa nyina na akioya Petro akimuikia korokoro thutha wa kurengithia Jona Johana muru wa nyina na Jakubu mutwe ona undu ucio ni wakenia Ayahudi ni wakenia andu amwe we are all the churches thiini wa bururi wa Kenya nu hindu amwe makena muno ni tondu wahunjia aria makirio ni tondu wanabii gukirio ni tondu wa andu aria mararibuku mehia andu aria mararibuku thirikari andu aria mararibuku utongoria muru thiini wa bururi ni tondu ni makirio ni tondu ni magwo ni tondu ni mokirirwo andu a kanitha makira actual andu a kanitha ri mabati gukorwo mahana jeci ya nduthi those people ni mangenagia muno korwo ari wona mundu wa nduthi onete uru wona mundu wa nduthi kana eguthiaga ku kana ekurorete ri ku ni ndire ndona andu makoragwo na unity ta andu acio ni ta roho fulani ukoragwo na andu acio kana we wa kou kana nduri wa guku no ni wona uru na matiendaga kumenya ni mundu wa ohitirie moya atiriri mundu witu ni ahutio I wish Christians no mahane jeci ya nduthi noguo niguo mabati kuhana Christians ni mabati tariu ungithoma madiko mau ri maya ndirenda twarie na mohoro umuthi to niho niguo nduri ogwikika tondu ndu wothe wikikaga thiini wa bururi gutiri ndu ona umwe mwerwo undu ucio wothe wi thiini ma madiko ni wekikite hindi iwe ngi ni wekikite mandiko marauga atiriri hindi iria Petro anyitirwo agikio korokoro ni hari atumia a kanitha wao atumia a kanitha manyitanire Petro ejera ri ni kumuhoera mamuhoyagira na muraika yumire okay ndikugitarire tondu ni gakuhunjia ri no muraika yumire iguru utheri ukiarira Petro e korokoro arangiritwo ni thigari 16 ikundi inya ugikundi kina thigari inya arangitwitwo ni thigari 16 na akohwo na minyororo iri no mahoya matumia kanitha ri aria macamanirie kwa mutumia wa muitura-ini makihoera na magithaitha Ngai ni tondu wa Petro ri magikinyira Ngai Ngai agituma muraika muraika akiharuruka Petro we toro ariakite wega muno na arikorwo ni ukuoneke andu taya thiini wa bururi andu meguthaithanirira kanitha andu meguthaithanirira bururi atumia mangirana umuthi tutigukoma tukurara kwa nyina mbui tukurara kwa nyina aciro tukurara kwa pastor umuthi tugithaitha Ngai ni tondu wa bururi wa Kenya manyitanite moko magithaitha Ngai muraika agitumwo agithie nginya cero agikora Petro haha komete arangiritwo ni arangiri eri amukora muri atiriri akimugutha ruhi ekirirwo ruhi akirwo kire akirwo nyiteira ekira iratu ciaku njera mundu ndakona iratu kugwa akirwo ekira iratu tondu ari maguru matheri njera mundu akoragwo ekirite nguo ya njera akirwo ciururia nguo yaku wihumbe
Actually the Bible says how thini wa atumwo 12 mandiko mugaga atiriri riria erirwo numirira murango wa mbere okihigura murango wa kere okihigura riria makinyire ngiti ni ya gatatu iria yahingitwo na yakitwo na isango na igera yes yakitwo na igera hindi iyo ati niguo Petro okirire akiona ngandaritwo ati mandiko mugaga atiriri no Petro egeragiria ari otoro ekionekire ndonaga tarima tondu riu uria wothe muraika aramwireke niguo ekaga atia niguo ekaga no ni atiriri hindi ino yothe rekeka ri atumia no guthaitha marathaitha ngai hatiari mundu rumiona umwe we are only ladies atumia a kanitha aria moi guthaitha ngai makithaithanirira Petro tondu Petro ari oragwo the following day muthenya wa fathaka anyitirwo hindi iri ria fathaka koguo anyitirwo Friday no nginya ngeteirirwo Monday Easter Monday hituke nigetha arutwo Tuesday oragwo no riri mahoya matumia magituma Petro eke atia ahingurirwo ni muraika mandiko mugaga atiriri riria arutirwo njera akinyanja ngitia gatatu yahinguka ri muraika akimutiga nake Petro akigurumuka akiuma kioneki akimenya ndire kioneki ni it is real undu uyu reke kalil ni dauma jera agithie ati agithie akiguthaguthaga ngeti Petro ni amenyaga kwa mutumia uria no nginya gukorwo ni kuo marahoera alikuwa najua ni amenyaga leader wa intercessor aria makoragwo aria mathaitharanaga nao uguo thiri akiguthaguthaga ngeti mandiko muga atiriri muiritu umwe wetagwo Roda ri agitumwo athia karora ni uraguthaguthaga ngeti Roda na thini wa ngeti ri akiigua mugambo ni wa Petro so athia mera tathenya na no na hindi yothe ni kunyitara manyitanite moko makihoya so niwe wakunyirwa gikwo akimenyarara kahingure ngi ngithi acoka ri okire akimakirie mutikire mutirenda mahoya mutire kainde mwire uria ngai witu ekite tamenya yo cira guthaguthaga ngiti ni Petro makira we hoko gurukaga we we mbuguruki no ta imagine na matire na wite no we ki undu ngai ekaga ni ho ni hindi riri tuhoyaga wikia makiringikaga hau hau instant miracle na ni kuri gia gwetereria so kiama giki no nginya ngai angiagikira instant gutana kia koguo Petro arutirwo Monday night tondu maugaga atiriri ati Petro okay Petro ugire atiriri ati riria gurumbuki akiuga atiriri ni ndetikia ngai ni ahonokia moko-ini ma Herode na uria Ayahudi megwetereire kuona so ngai ni ahonokia moko-ini ma thu ciakwa uria ndirenda kugweta ritwa no nginya tuhuthire uge muingi muno haha koguo ni kuri andu marorete gwika ta Ayahudi gugukorwo na kanitha maita maigana meri ni kuri andu mekurugama uguo ta Danieli mauga ndi kuria nyama ona nyani ciarura ndiri hindi ndiri andia bururi witu no ni kuri na hunjia mekwandia bururi na ni ndaugire ha hindi we ngi oyai mbia icio aria maroya ni ndaugire andu ni mekuheo mbia na ni megwitirwo mbia maheo na andu ni bururi marendia kanitha reke ndimwire na ndimwikagirira maundu maya njirirwo ndiratumiirwo thimu ni mwiretu makoretwo makiyaria na sinjambia mtu ikitu oya ndironaga my sisters na ndereba makiuga marona ndi matiramenya niki kirangia ndiratumiirwo thimu ni mwiretu message ni mwiretu ndandikite wira gwakwa aranjira arihirwo akirwa joye ni ajoyete mbica de bedroom yakwa ngice nyi ndikihigirite bedroom gwakwa no ngandira kibatara ndingire na guo ndi gugicenjia guo uria ngwenda tondu wi gwaku ati akirwa hure na nona ndina record nyiri ingi cia muhunjia uria ungi uria manyitanire mari ahunjia makira na uria mekungwithia ni uria mekwira ndu na uria megwika makigeria kunjetha tume by the way ati ngini wethetwo ati ma ndinginya mauga mari ndereba ni maundu maria ndagereirie uma no iguru matuini ni kuri ngai uriwagirira andu ake riu nie ri ndariru atiriri no ngai ndari hindi aritikira no na ciarekererio amoki ati mbica ndahurirwo anjiria hurire mbica ndaumire bafu ndarugamite hau gitanda-ini
no rua jiria ni thimu acetete mm eh ngo me set simu alafu de mutugo omwe dige shiria muiretu no aingire gwakona ni aramenya ni gwithamba ndirethamba ni andega na mai ma gwithamba so mi sifungangi murango riu kaundu kuni ka hete stress gegaria gwiciria ahurire mbica ha kana ate I don't know dioi ona ni siume uri gugathie I have no problem riu ri ni mekunjetha muno ni ahujia mareka maundu maya mothe arauga akuhurire mbica aki mineana kana eh ajeria ni gutumwa ajeria ni gu ni ajeria ni gutumwa tumitwo okay gitumigia gutumwa ri okay but aliniambia ikitu alifanya last year ali ajeria tondu mwiretu ucio ri athire deka ithafu ri ndirona ta athire kindu mweri ni wa riri ika mari yenda kitu almost either mweri wa 10 kana mweri wa 10 na omwe igwo ndamurutire ako ndirariganirwo akorete riria twekaga interview ya shiro mweri guku thici riu uhoro wa last year ndiru wa last month igwo uhoro wa last year na ndagari gwiciria hithi ukira kingituma ndetha othu ni no ndaheana ndumiriri maithe no ndaheana ndumiriri riu njira anjiria ati oyete last year eritwo ati akeiga yani alikuwa ananiambia ila kuconfess ni msamehe tondu ati ona bicicio ciarirekererio last year ni ta fandikwo kiundu no ngirora Facebook yakwa he andu nyandikite atiriri na ndandikite tene niguo nimeandikite juirini nderagwo kwina ndu nilikuwa nimambua mpaka kuhusu hizi picha but sikuwa naelewa ziko wapi ni nini ndagaragi gwiciria ngona saa iwezikuwa gutikikorwo ndu toyu akuna ngarigwo kandiraguruka no riu riri aranyumbureire ndeso kandirona nake pastor uyu ndina recording ciake ni anyumbureire still uria mabangite ndiragia na stress ngona riu kwina ndu dan yani ngona riri muhunjia fulani no ni atumia ti arume ati muhunjia fulani agiuka gwakwa kinjira ni arenda ngirigwa gira kina kinjira ni arenda kurara gwakwa ngakareka mundu arare akanjira ati mi pastor sitaki kurara rumu ya watoto nataka kurara kwa hii rumu yako akora mundu ucio ni ndakirara nake nda akiga matrice tondu mundu ndagikamba gitanda giakwa na kwa wi mutumia akoma nake ndio riu ni hindi tukite gwiciria atiriri ndekaga uguo yani walikuwa wanataka nini kwina hujia tata uguo mokite ndio NDC ya riu ri ni njui ni ngwethwo tondu gukihana tari guthukia ndirathukia biashara na no ndurago na maundu maingi muno nigetha ngirio no gutiri undu uri ngiria gutiri gutiri undu uri tumangire gutiri undu uri ndu mangire tiga ru uguo uri akwiragwo jamani ona mundu na hau ahe dawa thie ndikore ni ndakoma nake ni anduta nguo ni anjoya video yothe angandianika rucio ngumira na ndathe ndigo gwa tokwi muthani raro tete ugwa iniwe riu ri andu ni mekugurwo watu watanunuriwa gugukorwo na ikundi cigana ikundi igiri na tondu andu ni mekuheo mbia medie kanitha makirithia kanitha ona kwa mundu munene muno thini wa kiama gia kanitha ukuheo giti yani ukuheo ithenya thini wa thirikari mumenielewa mundu wi riri ndirwe kiama ini gia kanitha no ni kuheo giti thini wa ni kuheo wira yani ni kunenehio acha niseme hivo na magucio kwina andu mararatha mekuheo mbia na magarure yorathi kuna watu wanatabiri na wataitwa na watapewa pesa na watabadilisha ni megucenjia urathi uria marathaga kwina andu mekugurwo mbeca ni kuri na andu honokio wao kugurwo mbeca ni kuri andu ma wao ukugurwo mbeca ni kuri andu marathire ni kuri andu mendirie bururi na makiratha uria materitwo ni ngai makiuga ngai auga ni ngania
ni tondu ni aramenya ena following nene na ni aramenya ndauga ni ngania kura ngiri mirongo iganona siguthi kwi ngania makigo ria ngai ataugite even now ni kuri na makanitha mekwadia bururi mekugurwo besha megukirioki no na inywe oya icio bia oya icio bia na ndirari uhoro wa thirikari nene tu nginya thirikari ici ci tukasite go thirikari cia matura mutongoria munini muno na munene muno ni kuri ndungata ikugurwo diraria ma ate mekuheo bia ni mutongoria wa bururi ni mekuheo bia nginya ni andu aria nini especially 20 kuma next year mwaka uyu turathina mwaka uyu ungi ni kuri andu mekwadia bururi na ni kuri andu mekwadia ruriri ni ndu wa besha Ngai ni murakaru ni murakaru ni araigua mathaithana ni kuri andu marireire ngai ni tondu wa bururi but still ngai ari na ruo ni tondu wa kigongona ni kuri andu mariugaga mariraga andu uria marenda kwirwo ni kuri andu mekuhaka mehia maguta ni kuri andu matakauga na tunua twao mekugarurania unabii mero mathi makauga andu matige mehia magathi makauga ngai ni mukenu ni undu wa soda matwale makari manene na maheo migunda na njira nguhiri kanitha ni ukugurwo kanitha ni ukugurwo no ndu ria wakumakania ti kanitha ici twitaga tu cia kiria ati ici ministries a nginya kanitha cia kiroho watu ataitwa andu ni maritagwo ukigua mundu ta niendetwo ni mundu by the time ndathie ndoya mbia icio ni uguo ni ndakirio na riu ri kuri andu thutha wa kwendia bururi nyakwendia kigongona kuri andu mekugwa marigwaga uguo magithie kaigua mundu ucio ni agwa na gutiramenyekana uria gwathie kwa ihinda ngai ni agwika maundu megutuma andu metigire kwi na maundu megutuma andu metigire na okia beri ni 2021 ri iguo ndarirwo ati andu megukona miaka 12 ya ihera na ruo na muturire mururu muno thiini wa bururi wa Kenya uguo niguo kuri na ndirarigwo atiriri tha ici turaria ri ndirarigwo atiriri tuikarite miaka igana kuma ndarite 2021 ngira muthamaki ingira ri muthamaki uthamaki uria kuingira ri uguikara miaka 12 niguo nderirwo ino atiriri ni kuri na ihinda okay 7 years to come miaka mwanja iroka miaka igukorwo na maundu andu tondu andu ati matiraigua yani watu waelewi andu matiraigua
andu matiraigua ati hena miaka mugwanje guka mieke gukorwa na yundu ni ona yundu cia kumakania ndugire atiriri 2021 kwi maundu ndirikanaga nderi ugukugia migomo thini wa bururi uyu migomo etari aiguika yani migomo no tangiciria ni gukugia since 2021 even now undu ucio no ngoretwo ngirwo uhoro wa riri gukugia migomo andu mutangiciria ni ona mama nginya aya metagwo mama mboga mugakora thoko fulani andu ni magoma hena uhoro wa migomo gukona migomo miaki mugomo miaki njuragano na ni ndiwite hindi yo 2021 ni ndiaritwo maundu maingi muno mara meguko thiini wa bururi wa Kenya kwa ihinda ria miaka 12 mekuonekana nginya riria uthamaki uria waingira ri ukehera wothe ukehera wothe yani kuma munene nginya munini ati ni uthamaki fulani wekirwo kwa ihinda ria miaka 12 koguo na ngohe andu mekuma ri kuri andu megukorwo kuri ona marima megukorwo kuo indeini riu migomo nyaguciria kuma hindi yo ri no mukionete migomo yo na ona riu mungithi murora video icio to ndiona ni murathie mukoya video iria ndekete tene ri ni mugukora video icio ngiari horo wa migomo yo ngiri gukona migomo itari aiguikana wakeri ni gukugia na miaki kuriheaga kila mahali macukuru mawira ma yani kuriheaga miaki miena yothe undu ucio ngigo ni gukugia na njuragano cia mecie athuri na atumia ciana na aciari ikuo fani undu ucio ngigiuga mitino mitino fani mitino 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 etarathira no na riu uguo ri ti ati maundu mau ni mathiru maundu maria ndiraria no megukorwo kuo andu matethaitha ngai kwina maundu fani megwikika na ona thaa ici ri ihinda ritari haraihu ri niĩ nĩ nguga nĩgetha andu mathaithe ngai tondu rekei ndimwire rĩrĩa tuga nĩ gũkũgĩa na gĩkuũ gĩgũkũmakania thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gĩkũinainia bũrũri wothe andũ matige gũkena atĩ ng'ania nĩ akue kwanza never wish even your enemy ndũkanerirĩrie mũndũ akue ndũkanerirĩrie ndũkanauge ng'ania nĩ akue ĩ tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa waugire he ndege ĩkũgwa andu makoretwo commentini makigweta mundu fulani makauga akorwe ii ni andu ni matige kugwo uguo kwinake na andu ni na gikuo giake ri itatigiza ni gigutuma bururi uinaine na hindi iria guratuika ni giku affect bururi ri ni bururi wothe andu magiciria gukuo gwake nikuo gugutuma bururi wagire ri ni hindi bururi ukurituha ni gutigukwa gwiko ukaigua roho wa Ngai akiuga atiriri akirira akiuga atiriri kwina thina mundu uyu wehera gikuo giake tukuru gutukira tuthaithe undu uyu ndugekeke kwa ihinda-ini riri ii jambo isindeke kwa wakati huu nuno mundu ucio thirikari-ini andu mahoe Ngai muige ambia okereria gitikiu ndagakorwo ikarire gitikiu na ni kuritu okay katika ulimwengu wa roho ni kuritu ni kuri mundu mundu uyu athie kana mundu uyu agwa aitakuwa laisi andu mathaithe Ngai toguo atumia mathaithanĩrĩire Peturu atĩ nginya rĩrĩa mũirĩtu ũyũ atũmirwo Roda athiĩ akahingũre ndahotire kũhingũra nĩ kũmaka nĩ ũrĩa Ngai eka andu mareke Ngai arũĩrĩre kanitha tondũ hĩndĩ ĩrĩa Herode anyaririre na akĩrakara nĩ tondũ ũrĩa nĩ ahingũrĩrwo nĩ Ngai we mwene mandĩko mugaga atĩ andũ akinyire agĩta na mũcamanio na rĩrĩa athire akĩaria rĩ andũ magĩkena mũno kwanza Ayahudi ona kaba tũngĩigua nĩ andũ angĩ gũkĩra nĩ Ayahudi magĩkena maugire atĩrĩrĩ na atĩ hihi
ucio ti mundu wari ucio ni ngai yani makiwa ni aria wega muno magikena makiwa ucio ti mundu wari ucio ni ngai tariu jaria cigo mugati ha ucio ti tarume waria ma ucio ni ngai ucio akiri ngai waria yani mungane na nikio menete muno mandiko muga tiriri arirwo ni njoka cia nda yake we mwene agikua ni kuri andu me kuri yo ni njoka cia nda yao makue thutha wa kuria kiria me kuria kiria me kuria nigetha kanitho kirio kiria me kuria nigetha monie heronda ni makena ni itua riake ni tondu agikogu kindu ngai atagetikira kihutio ni kanitha kanitho ria wa ma kanitha uria wa ma na nikio mandiko mau atiriri agiitika kunyarira andu amwe a kanitha tio the tuko wengi sana wachukaji tuko wengi sana no ti ithuothe na andu amwe ayahudi na ni andu moe ngai magikena magikenera muthamaki uria areka tondu ni oraga Johana tondu ni anyirionire ni ake ni makena korwo matia muoniria ni makenerera ndangianyitithirie Petro ni gethaganithie na mamukenerere makiria korwo matiekire uguo muthamaki ndangioire ikinya riu oire kuguo tha ici andu metikira ngai watu atapa wa pesa andu besa ni ikuma hey trekaide mwire na muririkane gwika undu ndamwirire ngimwira muthu oh god hatikoretwo he hahuthu ani gukinya nginyite hatikoretwo he hahuthu I have gone through a lot na atiriri ndiri mbeca ndiri mbeca ni ngai ndihokaga na saitani ni amenyaga na ahuthagira njira iria ahuthagira njira cia ugi muno ndirakwirire harokire muthuri akinjetha ria mbere agithie na ngikie kamuno muno muno meciria makwa na ngamwiraga meciria makwa ni marathinika ndireyuria who you are wele wari u wokite muturini wakwa wita ura noiguo kamuthenya umwe na ni andu kaiguaga hena undu akinjitira lunch rita ria keri ajita ri yajitite muko wa munene muno ngimwira ca iku ndingithie nobararie no ndeire hana ngioya timu yakwa nie ndingithi ndi wika ndamwira hana ndira tuthi tukarie ria kirega akinjira we ndangiria ni ucio ni muka wa muhuthu muno tondu ni mundu ukiri ya ni ngimwira nie ndingiria muka wongi ndingiria muka wongi tiga ucio tothi muka uria arega guka kuo fiu muka uria twathire na ningirega gwitia kindu akinjira mbeca gikorwo ndungikirea guku ri kireke ndeke ngoro yaku iganire tugitukarie hau nake twathiä ndarä ire agäkäraga kå rä a må kaå cio akiuga nä wathä må no nä må hå thå må no ngä kuga no sawa no twathiä hau rä nä akä njä rire å rä a arendaga å ndå wa mbere rä nä ndonaga rä rä a rä a mbere agä å karä nä akä njä rä te arakä enda må tumia na ningä korwo ndikä rä rä ndä no ni ndaiguithä kire na ngamwä raga atä rä rä we rä ti må tumia wendaga we nä ndäraigua kwä na å ndå å ngä no na roho angä we mwene ndanjä raga nä kä ngamwä raga atä rä rä nä ndä rä nde roho wa ngai anguä rä rie we wä å so rä rä a okire rä a kerä rä nä akä njä rire å rä a arakä enda na nä hau ndikiugä te no I'm not ready no kumbe agä å ka rä ngwäciria nä gå tå mwo atå mä two na indä ona må tiambä tie gå ka inyuä nä ndä raheana ndå mä rä ri kå rä a nenda-inä okanjä rire atä rä rä ndä renda å hä ge ta hunji arä a angä wonaga kenya ndä renda å hä ge ta hunji arä a angä wonaga kenya ngä må ria atä a akä njä ra nä å rä njä te kanitha ngä mä raä niä kanitha å rä a hunjagia rä nä rä njä kä njå rä a rä na marå a kä mä raini ndä na marå a mothe
Nakijua udere da oka na maruwa mau. Mm-hmm. Gutuwa thini wa NGO fulani. Mm-hmm. Ko kuna. Na toa thie. Ona koro dole. Uthie uhe na nie we. Rere. Lesbian. We? Eh. Aha. Nega na registro akijira terere. Da registro. Mm-hmm. O mwaka nideheago besa maita matatu. Na deheago milioni 10. Mhm. Ti maita matatu maita mana tondu ajite after every 3 months. Mhm. Ye ti maita mana mwaka nditwo kuotari nideheago 10 million. We? No. No. Ne organization. Ni organization iyo no diri Kenya. Mhm. Akijira tiriri ndathie ri ona koro diri riri ri. Mhm. Thie henani tuga ndiyo. Mhm. Na juga ni dete kira kuri kuruti ya do atumia. Na kedari la hujia. We. Sawa. Mega tu. Tu matu hujia giria. Hmm. Mm-hmm. Aja nona. Angani, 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 angani. Hmm. Makita ni biri ona dena siyole. Disiyole tena ajireyo. Kajira niye dire homo. No dadire gihena niya. Gerejista kabuni. Mm. Ruruwe ni aheago omweli, omweli, omweli. Aheago milioni? Igere. Mm. Isho ni 44 million. Paia. Mm. Okay. Sitora goko. Mm? Sitora goka ni thaini. Bia, asisu itikere siyakua. Mm. Ni etiniego keyana otoga. Mm. Onyona gena manyoba manene na makari manene. Na oroga mudo yo kiambiriria giake ri ni akwirite ada ugoikia box na njira ya wendo ni mutumia arenda to ni aramenya we siku we okay ni amenyaga na by the way akinjira numireere miaka ni oi yani ucheyo no na sitani agegwetha anjirire anjuwiri na ukihika mugitigana ukiambiriri no ni dimoe na dire damuona Nani mudu ina biani kimono. Mm. Hi? Mm-hmm. Ni mudu rasi ajani ya gari ya nene ta ya nire. Deuli ya tere ekoro diari na roho wa koro ya ni koro wega wa gai duari dini wako wa dole ya togoyo. Mm. Masiaro ma modo yo na moneke. Mm-hmm. Mujo rikiwa iguwa mudu ni arathi juwa todole ere. Gutakire kwa goma gutiri kindu gia tuhu gutiri ona gikorwo ni ndathie ni ndahenania ndi uguo ni getha heo milioni 10 ii ndigwiciria gwi kindu gia tuhu no mastiriri na ni ndi gwatuika ndaheo ta kanitha ati na ru kwa ndu ria wandigithiri akijira riu ngugia bia ndeithagia andu jitagia andu yani kanitha wako menyekane ku ni heanaga irio ni heanaga ni jikaga ni yani maundu nona No ni dana njira ati uria mundu akiragwa ngani ni yani dana nyonia ni njira ta ya devoshiping anyonia ni mweno yungi no riwa njira ati riri kanitha menyekane ni hea ngiigweta ni heanaga irio ni njikaga ni njikaga ni njikaga ati andu maihuraga kanitha atia yani kuna vyenye nilikuwa nimeonyeshwa utari na ngai thini waku no ta kumenya kiri ureka gukiuma thutha wake ona haha ni manga ni kerua ona riwa njira ati riri magioka ri nidamenyagwo ndiri na bia na ndina thina ni ahunje igana me kugurika na njira iyo ni ahunje igana na ndira nitamenyaga nitamamenyaga riri at your lowest kwanza hede yokaga diari I was so down diari nona watu anajuanga huku kwa tempted hi ndamuriria tiri hede ya Haha, interview gituwekire. Maybe mutuye story isiyo mono, no mwage kwa understand in a deep way. No ha, demu ilanga da kuhiru ole. Haha, da fosa wana ma, kwanza deliru watele diya mwelire. Wetu aneiruwa wewe munini. Yani, it's like mwage gani maniyo nete, toni maneiruwa niye. Ni dikyo no wa manete, diyoye. I don't know matijine no wa manete niye. Kogwa maiguwa katerele dewa, fatigo koro dewa o, no na. Kogwa deliru watele, ha, wana wete kira kutu inami, wana wete kira kwa inami lera. Na wete kira kwa kira kira unigeke. Damulira doni rio estate inene muno guo ndekeiro guo ngiro estate ino egutuika yaku ngicoka ngionia ndu ingi muno andu mari ingi muno
Girona wando ayo there ni yori mathaga hau there to mutuwa princess of africa Girona ngu heo authority na heo togoria wothe nona hede yori ni wingi atikirire kuina mirira mihianano ni dina mirira ni ndo ndimwiraga date siru ni date siru muno in the year 2012 na hede yori niguo dali na thina riria ndamwiraga ndakinyete handu ngira ngai either we ndaithi kana jitikirie jigo ni mundurume gikomage na mundurume aga kihebia tondu ni kuri gitonga fulani yake nyendaga nona hede yo ni wingina mirire mihianano na nie nderire ngai u ni na nijiraga ngai muthinyu uri ngai akamenya ni nguranwo nake nyina mirire mihianano ndakanareke ngakeithia ni ndingina mirire mihianano ni ni nyumite handu hanene muno na ngai na ni ngereire ruo ku muthenya umwe tondu hinde riu ni gukinya na ni ngoka ndimuhe uhoro hatharani ndimu maundu maria nduraga ahithite ndimaumbure tondu ndingimaumbura tha ici no uhonokio uyu utungata uyu I ni utumite ngerere mwaki na ni njiraga ngai ndakanareke hehe ndimwe ndageragira ruo runene muno ni ndirikanaga ni anjirire hindi yo ndari kwasa thina-ini miaka ta 15 mithiru na kuu almost 20 years ni ajiririe ati ndonire ru kiari kiroto ngiona anda ngiona ndagia ngari hindi yo na ndiugaga ni ngagia ngari na ni ndariga gwe ngiuma na kuu ngiona nyinukite gwitu ni ndonire ngiugiririo ni andu a gwitu me muri mona na ndi muri moyo ngiugiririo muno makinumaga ngiona o mandengeretie ri andu itu mandengeretie ri manjugiririe na kuguku mbere ni ndahitwo ni andu angi na ni maranjita gwicigo manumaga kigo mugambo wa njira atiriri mugure muthenya uria andu aya magagwita muhoi ngomari ukamenya ni ndiharirie gugutungatira gukuhuthira anji ukamenya ni ndiharirie gukuhuthira we riu ndaikaraga ndarumwo ngau atiriri andu aya matinjite muhoi ngoma ngai ahuthire andu aya matinjite muhoi ngoma ngai andathime niguo ndaugaga no ni ndirikanaga ni anjirire ni makanjita ki muhoi ngoma ni hindi ciothe murogia ngikuroga aremwo niwe nderaga andu wi muhunjia muno nderaga andu wi muhoi muno ameraga atia wi murogi muno mameraga mundu uyu ni murogi muno wega mundu uyu ta riu riria ndarathimirwo ri ndauma kuria ndaingatwo na ndagererio maundu maritu maria itaaririe ri andu mona rimwe muturire wakwa ni wacenjirie ri maugire atia ni ngoma ndahoya angi makauga ni mundu me wanjiga angi makauga ni ngoma ndahoya na ni ngera andu ukinyonete ukiruoga mwana uria waku wabacire ni wasacrificire mwana ya ndu jire tuguo comment ini ndu comment ini ndi ndakora video iria ya shiro video iria twekire ya shiro ndi kwa na comment ici ngai ndi ona ndi ndona either way for your information hedi ona ndi amenyete ati he mwana wa kwa pasire ndamenyeire hau kai ne kai ndi mwire matondo andu maugaga ni wona ungikona mutumia ukuithitie mwana ngai tigari uke tondu we pastor ri mucirika no akue na urumwa wigirirwo wirwo ni wendia ni wakatia tondu riri mundu ucio nakorwo arari kanithongiri no angira akuire ihinda riake ria gukua ri no ri no angira akuire iyo ni mambo ya kawaida no mutumia angigakuithi mwana ma ngai ndukana mwire kiugo yani nduka kaba gwita thomire ndikone no ucio ndimuria atiri njire ngai atiri ngai kai ngai utangicamithia mundu uyu ruo ta ruria wangereire ke ngwire ani nduka ni uri wa rus no na thiini wa thi gutiri kindu kiruo ta mwana na muciari ngai muciari gukwirwo ni mwana ni muciari angeruci mwana nikio ndakwirire ati mwana uria ndakwirire haha last time ati twathiä thibitarä harä a 44 thibitarä tagwo Nazareth ngäona ndagä tarä nä ahå rithia kä rä a thä na nä auma nä akä ndikä rä a mwana nä akuarä ndaririkanire ruo rå rä a ndaiguire hä ndä ä rä a mwana wakwa akuire nä kä o ndaingä rire ngä ragi ngä ndagå thaitha mutumia uyu ndakainuka naruo ta ruria ndainukire naruo itari mwana wakwa ngai ndaguthaitha mutumia uyu ndakagerere ruo ruria ndiragereire riria urandunyire mwana wakwa ni ndathaithire ngai na ithaithana na niona mwana wakwa akua ri ndirikanaga woimata gwitu kanitha kuria ndakihunjagia hindi iyo ri kai kwanza kweri youth nginya kaithe tugetagwo ciro imireani na ciro mireani angikorwo ni unjiragira ngai angirokora thima kanjiragia ati mam kwa nini uriatiria mtoto wakufe
vienya najua Mungu wako ukirete huyo mtoto arale hapa kwa madhabahu na mtoto wako angefufuka no ndingia hotire by the way ndingia hotire tondu no na kuba mwana wako akua ndemenye harenda ndeliro mwana wako ni akua ndathire kuona mbirira ya mwana wako after 1 month tondu ndingia hotire na ndiamenya mwana thikiro ku nilianguka yani okay ngai ni ahukirie ngoro yakwa na ndiendaga kumuria no reke ngwire mutumia angega kuithi mwana kana negathi kwemwe kana ni mwana wa miaka 27 na nyina ri omuyo gutire ruo anirukirite ruo rurira ruria watinirio ngai oh my god eh maithori ni mani arite maitho makwa matikaume ringi mundu tumukiagu ate ni mwana wa ngai ni he mundu ndamenyira niguo uga ani I kwenda kwaria tondu ngai ni anduirire I ni ani mwana mucio ri andaingatirwo mucio andaumire ndige kwaria ciugo icio ndikohwo ni kanuaga ni ciugo cia kanua gakwa no reke ngwire ndariragira ngai ngegaragaria ti mwathani kota ngireka mamenye niwe tu ngai uraganaga na ugatuma guturwo muoyo ni ruo kota ngireka mamenye ngai no we ngiuraga mundu no tume guturwo muoyo mwana wakwa mwana wakwa ngimwendia ona kwendana we ndige na ciugo we kwenda anyway ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni ekire wega ndamwirire mwana ucio ri nderitwo actually pastor ucio muona niwe wari wa mbere akiria akinjira 2016 kinjira tiri we nderongwira ni ngai ni ukugia kana gakahi na ndigagakua kwanja njirire umwe wa nyina wake ni agakua after 3 years ndo handa ni twamwethire tuna muthuri wakwa tukimuria we miaka itatu mithi ndaririkanaga munabii ndaririkanaga ngimwira we okirio kinjira ni ngaciara kana na nigagakua no riu haha thie na tuoranwo ri ni ndatura ndotaga ndagia kahi na ngiheo nginya ritwa ndigete Jeremia na ngigeta Jeremia na ni gwathire uria gwathire ni we ndigutinda gikagweta ni kamuraika ka ngai ni kahuruke thayo ndigutinda ngi explain ni undu wa andu tacio no uria wandikite uguo ri ngai angira omuhera na ndakanere kiagaca maruo ru ngitha menya gutire muciari ai digwe siria kwe broti kana kwe muigani wa besa ikomete fengi kana kwe onane wa ngari ithe compare na muoyo wa mwana wakwa ngai angijira ndunya kire giothe ndi na kio na mwana wakwa ture muoyo ingimwira ndunya undurerie mwana muoyo wow we siria to igwa ruo muno rwa mwana mucia mundu anakwithia mwana na wanakwirwo ni muciari especially we munini ni mundu ni afiraga ruo ru tuma ndumiriri-ini ya kanitha na uria kanitha ugukorwo ukigurwo mbeca na ni ndumiriri ukoretwo ukiheana na wagitwira andu mathaithe ngai ni tondu wa kanitha ni tondu aria twitikitie muno ni megukorwo makiendia kanitha muno he kiuria ndironire gikiurio muno he ndumiriri ino tondu tugirwo muthenya tirenda guikara tondu turamenya wi munogu turamenya kuria umire he ndumiriri wakorirwo ukiheana ya uria wari mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta uhoro wa ndwari yake na uhoro ucio ni ucokeretwo muno kana comment icio ni nyingi muno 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 thiini wa videos iria twekire na andu marauga atiriri kai utangikorwo na courage ya gu face mutongoria wa bururi umuhe ndumiriri iyo no hote hihi gutariria gitumi giaku gia kwaga kumu face na kana no hote kumu face na ringi akamwira anjite kiu kiria kiuria kiu no ugite ni akwiumiria na ni areyumiriria niriko nimesema I can't remember by the way ndauga undu ni akwiyumiria ndamwonire kanitha-ini ndirarikana kanitha-ini kana ni kwari mathiko kana ni kiki kwari ni ordination ya Pastor Kimani last week kana this week last Sunday ilikuwa katikati ya wiki undu mangi ona ndikiririkana no riu ri okay by the way how busy jigi giariganiro na ni ngumihe undirikani heane undu ngiriritwo undu wa mbere ndingimwetha
todo I don't do ndingimwetha ndingimwetha ati nyambiriria gwetherera ngumuona ati anga muhe ngai angikenda ri we mwene maandiko maugaga atiriri thiini wa thamaki wa keri hindi iria munene wa mbutu wa Suriata wetagwo Namani arwarire ri muthamaki wa Isiraeli ri niguo amenyera Isiraeli hindi iria atumiirwo marwa ni muthamaki wa Suriata akiandika marwa agitumira muthamaki wa Isiraeli nigetha Namani aume Suriata oke Isiraeli agethe munabii Elisha hau niho muthamaki wa Isiraeli atambũrĩire munabii Elisha koguo ndamenyaga bũrũri wake kwĩna munabii wa bata no mango ma Namani nĩmo matũmire muthamaki wa Isiraeli akamenya Isiraeli nĩ kũrĩ na muthamaki and from there muthamaki wa Isiraeli Elisha akĩambia kũrathĩra muthamaki wa Isiraeli na ti gũtwara atwaragĩra muthamaki wa Isiraeli ndũmĩrĩri nĩ gwĩtanetanaga ti niĩ ndĩmwĩtĩte nĩ inyuĩ mũnjethaga ngai angĩrwo mũrathima he hĩndĩ muthamaki wa Isiraeli ohetio nĩ mbũtũ endaga kũninwo nĩ muthamaki wa Suriata ngai akĩarĩria Elisha egwake agĩetha andũ akĩmera thiĩ mwĩre muthamaki ndakae kuma nĩ tondũ muthamaki wa Suriata nĩ amuoheirie na nĩ abangĩte gwĩka atĩa kũmũraga maandĩko maugaga na tirĩ mwana tikĩarĩ na tigatatũ Elisha atũmanĩire muthamaki wa Isiraeli kũu kwao so ndathire gwetherera ti muthamaki njethaga ndĩna ndũmĩrĩri yaku nĩ ndĩrenda ndũkae no muthamaki nĩ aiguaga na ndaumaga nyũmba koguo nĩ amũteithirie maita maigana ona ndakora na maũndũ maingĩ mũno kũndũ kũingĩ mũno Elisha ahũthĩkire na gũtirĩ andũ maandĩko maugaga nĩ macamanirie na muthamaki hakuna gũtirĩ ona hĩndĩ ĩrĩa okay nĩ maũndũ maingĩ mũno ndigakĩigĩre mũno ũhunjia-inĩ ona gwakinya kũhunjia bado no ũhunjagia reke hane ta Elisha ngai angĩkenda tũgacemania we gonna meet sawa no rĩu rĩ nĩ kũrĩ na ihinda ngai ekũmũhe angĩkorwo nĩ maiguaga manjigue haha ngai nĩ onete ũrĩa rũrĩrĩ rwa Isiraeli rũbangĩirwo na rũrete kũhinyĩrĩrio na rũrorete kũhatĩrĩrio nake ngai witũ nĩ ecirĩtie rũrĩrĩ rwa Isiraeli ngai aratũma kũgĩa na mbara gatagatĩ ndiũ ũrĩa ngũtaũra hau aratũma kũgĩa na mbara o ĩrĩa anjĩrĩte tondũ ndaugĩte o 2021 ndierĩtwo nĩa no ngĩrwo thamaki ũrĩa gũingĩra rĩ nĩ ũkagayũkana within 3 years even before 3 years nĩ magakorwo maseparĩtĩte na gwĩkĩhinga gĩtũmi kĩrĩa gĩratũmire ngai aseparate kanyamũ kau kena thĩna kĩrĩa gĩratũmire ngai aseparate andũ aya erĩ rĩ nĩ tondũ nĩ ecirĩtie mũisiraeli nake Gehazi etĩkĩre kwĩnyihia athiethe muthamaki wa tene wa Isiraeli nĩ tondũ ngai nĩ arenda kũhũthĩra Gehazi na ũgĩ ũrĩa ekũgĩa naguo wa kũnyita na kũrũgama ngai nĩ arenda kũmũtua rĩrĩ nĩ arenda kũmũtua ngwĩta atĩa na gĩkũyũ ngai nĩ arenda kũmũtua ũĩ mwathani ndũhe rĩtwa rĩu ndũrĩhe okay mũndũ ũyũ rĩ ũyũ ũrateirwo rĩ nĩwe ngai arenda kũhũthĩra nĩwe ũkũunite rũrĩrĩ no no anyitirwo guoko nĩ our former baba witũ korwo no one mũndũ wa gũthiĩ kũmwĩra
athie ethe baba nikure na ihinda ngai ekuhe baba hinya isakage kwa bagukua isakage kwa bagukua na ngai amokerie na muhande ringi na muhe kanya nigetha nyite Jakubu guoko amuonie njira iriegeragirwo tondu we ni amiwi ni ndirenda gutaura ndika ndiwi uria ngugerera nduika ni muranyita ndo gwendaga gukahatiriri ti andu othe makoragwo moye imandiko kuringana na comment iria tukora tucamanagia nacio kuria tondu haha nie ikigeria gutaukwo ni uria waria deciria ni wakorwo ukeria uhoro wa rigathi reke ndimagwete rigathi na uhuru ugwe coci ungi wa gatatu no ni wari uhoro wa rigathi na ukeria uhoro wa baba wari uhoro wa uhuru koguo ngwendaga trist magerie gutaukwo maja ukora ndirauga riu ri wahuthira ndahuthira Isaka na Jakubu todire ndagwika ati ndugakihorerio na nona nie no nie mwire ati ni no ni ndarirwa ati riri ni gukwambia uno u na ona he mundu ranjirire iranga he mwanake wanyitwo ni muronire mwanake ati uranyitirwo Muranga aragerire utuko tha thenya cio utuko na nyumba yawe rafunjangwo ni undu wa kwandika ni undu wa kwandika riri ni undu wa kwandika ungirora ni usi cia ira ri cia kameme kana ni kama weka nini kitu kama hiyo ni ndironirio ciarire hema mwanake wa Muranga urakorirwo na kwao kura kwao nyumba ni atiri marahitania mareciria ni kwa brother ya fafao ni kwa marabire kuingira na marathukangia iyo ni ya mahia marathukangia dirisha na mirango na kiki na mwanake arakuo ni nyanya cio tuko anaragiritwo ni thigari 15 utuko wa 8 niki ati kuria munini ari kire ari ari sadiri okay oyo ri ni blogger ni mwandiki wa online wa TikTok na kiki so ru ni arandikite ni andikaga kuri oyo ari sadi anga kuri ni ataurire ndiu ka ni our former president kana ni riga they don't know who know ati kuri athire ari ari ru nake arokire arataura na githungu kaundu ekeho no ni atauraga maundu macio mothe riu ndiraigua nga ni akuanga atia kindu ta kiu riu ri ndirerirwo ndiratumiirwo ni undu wa uguo ndanirire kuga atiriri ni mukwambia kugirio nginya bloggers na youtubers ni mekwambiriria kugirio indo maundu maya turaria go posti otige riu kuhorerio to uria arahoreirio iria twarekondete kunyitwo kuwanwo na ugakora ni wagirwo uraugirio na niki uraugirio na niki no riu ri uyu horo uyu ni ngai uraheana na ni egutugitira ndaritikira uguo atumire Herode ario ni njoka cia nda yake ni gukirira kanitha ni kuri andu mekurio ni njoka cia nda ciao ni tondu wa gukirira kanitha ngai ndaritikira kanitha ukirirwo na ndaritikira kanitha ukirio atakubali reke ndimwire ngai ndaritikira inyua tongoria ngai ndaritikira mundu wothe ukurota kanitha tiga kanitha uria ngai ekwininira we mwene ni tondu ni acagurire mbeu iria arenda gwitigiria tiga kanitha uria ngai ekwininira we mwene mundu uria ukurugama ithenya ria ngai kuhura kanitha ahutie kanitha wa ngai haya njoka ni ikwarahuka cituike nyoka utuirio cikuite na nda yaku no muthenya umwe ciukire ituike nyoka cikurie we mwene ikurie mandiko maruga Herode arirwo ni njoka cia nda yake agikua riu ri uyu etikire guthie gwetha ithe wao enyihie enyihie athia mwethe tondu niwe ngai arenda kuhuthira na hena kanya na gakwihika ri ngai ni ekwiethera mundu ungi eri uria Moridekai arire Esteri atiriri uthie kwi muthamaki ugatwariririe Esteri ni aregete to kwi watho warumagirirwo muthamaki athiaga kuo no after 30 days akigona thiku 13 ciathira ri ni wona muthamaki gutiri mundu ari areta na niwe watho ugite mundu angihitingire nja ya thiini ya nyumba ya muthamaki oragwo
Esther agitia muri de kai akimwira menya uthie eh no ona waga guthie ati uya atia kana ngai atumire uhikio ni muthamaki ni undu wa ihinda tariri ukahonokia yahudi ureciria we waga gutuhonokia we mwana niwe ukuhonoka tondu we mutumia wa muthamaki umenye uthie nigetha utuhonoki no ona waga guthie ngai no yakugera ki jirengi ngai no yagwetha mundu ngi ngai no yagwetha jirengi atuhonokia uyu aga gukira na kwihika ahana ta Esau Esau riria atumirwo ni ithe athi akaguime ehuriria githuri akimenya I'm the first born ndamenyaga kwi mundu uraigwira ruthingo-ini uria gurabanguo ndangiakirire ecirie kwi mundu ungi ukuruga maithenya riake arathimwo handu hake we mwene atindire githaka-ini akiguima atari na ihenya kwarario agakoma keruru-ini egite tondu aya atia urigithathi-ini wake riu ri nake uyu angorwo areciria akarora mbere thutha akarora kona nie ni nie uria ndikuo aga kwihika kwina Jakubu yes wow nigukirite uguo nigetha njigue ndumiriri uyu nikio ukorwo na ngina maundu maingi agwiciria ni akorwo akihena ndumiriri iria igutorehete haha na agitathaura na maundu maria mothe akoretwo akiuga ni marationa ni hindi maragituika ma kuhanika ona imwe comment section cia andu aria mara kimuruma ina hatha we makiugaga ndumiriri ici kingi gwiciria ni mareyonera riu back to you Anne ĩ tondũ ũngĩcũthĩrĩria message ya 2021 ĩrĩa Pastor Salome akoretwo akĩheana na harĩa tũrĩ rĩu ngwĩciria nĩ maũndũ manini mũno mamo na maratũmire ngĩe na kũguoyoha thĩinĩ wakwa matakoretwo makĩhinga ngwenda Pastor Salome aheane ndũmĩrĩri ya mũico akĩrĩkĩrĩria aneane ciugo ciake cia mũico kũrĩ kanitha no oho rĩ hena andũ marauga atĩrĩrĩ na nĩ ndaugĩte ũguo rĩngĩ na bado post iria ciothe tũkoretwo tũgĩ post andũ no maracokera ũguo atĩ narĩ korwo no ũmahe direction ya ũrĩa magũkorwo makĩhoya ndiũĩ nĩkĩ kana nĩ guoya wĩnaguo haha tondũ ona harĩ ona ũmwe ugĩte ũguo wĩna guoya fulani wa gũtongoria andũ ũrĩa mangĩkorwo makĩhoya na andũ aingĩ nĩ marakĩndica ya gũkĩhoya itakĩũĩ kana nĩ gũtũkenia maragĩtũkenia magagĩkorwo makĩũria atĩrĩrĩ hihi no ũkorwo ũkĩmahe direction ya ũrĩa megũkorwo makĩhoera bũrũri nĩ tondũ mena ruo na nĩmagĩkorwo makiuga atĩ ngai ũragĩkora magĩkomenti makauga ngai ũrotũririkana ngai ũrokĩiguĩra bũrũri tha rĩu rĩ me I have one problem na the funny thing niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩngarũra nĩona matua marĩa ngoragwo nduĩte na nĩkĩo ndamwĩrire haha atĩrĩrĩ ndarirwo njagũre kĩhiko kana ũtungata ngĩcagũra ũtungata ũrĩa na kĩhiko gĩakwa kĩarĩ kĩega mũno na gĩa cama nĩ ituo rĩrĩa ngoragwo nduĩte he ngai niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩngarũra niĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũingĩka niĩ itahĩtwo go ahead ndiũĩ kana nĩ gũkĩga kana ndĩ sawa niĩ nginya mũthenya ũrĩa akanjarĩria njĩre atĩrĩrĩ do this and this ndigathi gwĩka ta rĩu kũrĩ ũndũ ũmwe Jehoshafatu oĩ mbara-inĩ ĩrĩa yothe athiaga rĩ mathiaga na ngai koguo mũthenya ũyũ erire atarĩtwo nĩ ngai akĩrwo nĩ Ahabu mathiĩ Ramothu Gileadi makarũe mbara Jehoshafatu tiga ngai amũhonokire nĩ angĩakwĩrĩire kuo no nĩ amenyaga atĩrĩrĩ mbara-inĩ yothe ndathiaga na ngai Ahabu nĩ amenyaga mbara yothe Jehoshafatu athiaga makoragwo na ngai no mũthenya ũyũ Ahabu athire kũhũra Ramothu Gileadi ngai ndathire nake nĩ angĩakwĩrĩire mbara-inĩ ndĩguoya wa gũthiĩ mbara-inĩ itarĩ na ngai ndigathiĩ gũconoka kana kũhotekera mbara-inĩ koguo niĩ ndingĩka ũrĩa andũ manjĩra niĩ iterĩtwo nĩ ũrĩa wanjĩtire kana ũrĩa wandũmire nguoya ndirĩ mbaithawe niĩ ndĩ njamba ndĩmwĩraga thiaga kũrĩa ndaigua majini tarĩu gwĩ kũndũ na gũkũ ikamba-inĩ maratũraga mahũragwo nĩ mabati kĩ nyendaga ta icio cira nĩ iratigire niĩ nyendaga kũndiru na indo ta icio niĩ gũtirĩ majini ndĩtigagĩra na gũtirĩ devil worship niĩ ndiĩtigĩrĩte tondũ nĩ njĩtĩkĩtie ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie mũno na njĩra nene ndĩwĩtĩkio wĩ igũrũ mũno namba 2
mandika mugete atire thini wa Jeremiah mugwe waja 17 ate tiga gutinda kinjita ni tondu wa andu aya amuona wandirira wanirire norira na kiginie ndikuigua amuona Musa na Elisa mangiriuka majaririe ndingimathikiri riu tiga we mugure we oroka haha guthaitha ona Musa na Elisha aria ndaragia nao na ndatoranaga nago u ndingimathikiriria ona magithira magithaitha ni tondu wa andu aya nguthiku muthaitha ngwire mbara ini itari yakwa gerera maudu marito ndwarire njikire atia nginya tigabe mwene ajaririe na instructions dina tofauti nawe by the way jire anduguo kwi mundu hau we ndwaragirio ndwathagwo na muturire wakwa niguo murito ti waku kaba we yathaga uri ogwika gukira nie njathagwo uri ngwika muturire wakwa niguo murito gukira waku we ungiukira rucio uge atire ndaigwa ndagia na murigo na ndigwita tumia aria moi guthaitha ngai toguo njugire aria moi guthaitha ngai tuikuruke haha ruiro tuikuruke haria thika tuikuruke hana tucamanie kigongona kina tuthaitha ngai ni tondu wa bururi niteritwo didika no we oteragwo ri just do it taru ni njigua nie ni menyete ni ndi andu ingi piu piu mahoyagira ni yo jambo imenifurahisha manie andu ni manyamukirite na njira jega na ndakena na ndamuririe atiriri ni ngurite menetwo muno muno ni mami witu na nyumba itu ruri ngai ni atumite yani ni aratumire riri ndi mumenye na njira ingi ni ndikite ni ndurite midini na maundu maingi muno no uhoro uyu wa uhoro wa ngai ri ni uratumire andu manguwe na njira ingi ndiragia atumia mathaithanagirira ni ndire ndahoerwo ndiragia atumia mathaithanagirira ndiragia thuri marathaithanirira ndiragia na andu marahurira thimu akuru na nene andu maranjaririria kiria kingenetie nginya andu me kiama nginya thuri ya kiama makamithia nginya thuri ya kiama thuri ya kiama niguagire to kiama kiama makajita nie makajira ni twitikitie ngai ucio waku ngai ucio urari uhoro wake no ture kwa ngai ucio na nikio ndigwira haha hindi wagi atiriri andu ni matige kuruma andu acio matitikitie uguo nie ndirarumirira Jesu Kristo iyo matirarumirira ngai ucio mi by the way atani mewapenda yani ile mara nimarenda ngai yani nimarakena ni ngai ucio urari uguo o metikitie njira iria metikitie na ninge tikie ria jitikitie no turacamaniria ngai ni ndingimaruma kana ndimamene kana ndimoni yo tia bata niliwapenda sana by the way ni ndiramendire riria ndiraiguire marekirira muno urathi uria ndiraheana kana maundu maria ngai araria na makanyitirira na magathaithanirira na bururi mageka magongona ma uria mara mareka ma uria mareka mate matari na uri niliwapenda ta nilifurahia sana nona so ni ngenete ni kumenya uria andu aya marathaithirira ngai na ni guku wamekuwa wakiniona huku ona manjiraga gwatumia arieri tutukurete gwatumia arieri ni ndirakonire gwatumia arieri na watu wamefurahia na ni makoretwo makenie courage muno na makathira ndikagie guoya ngie na ũcamba na ngie na ũcamba kuna na ndikaigue guoya na ni marathaithanirira to ti ũthũ ti ũthũ tha ici citarĩ no agerie njĩra ĩrĩa yothe akĩgui yani ũrĩa wothe angĩ ĩtagwo atĩa downfall ũrĩa wothe angĩ ndikanarie mĩtambo-inĩ na mimi wachiani ni wambie gũtirĩ ũndũ ũrĩtũma njage gũkaha gwĩka atĩa kwanĩrĩra gũtirĩ nĩ ngĩthuaga ndĩũkaga ngaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ nemwo nĩ gũikara thĩ ndĩũkaga ngakoma ndĩũkaga ngakuruma koguo gũtirĩ ũndũ ũrĩtũma arĩa magĩkaga maũndũ ti mĩrimũ ti kĩ cio iyo yote marĩtũma njage gwĩka atĩa gũtungata ngai na kwanĩrĩra ũrĩa njĩrĩte rĩtwa rĩake rĩgocwo kaũndũ kangĩ sorry rĩngĩ ariganĩrwo watu wa ombe nĩ mũrona nĩ kũraura ii mubua haitaenda mbari sana ndĩkura mbura ĩrĩa yuraga nene tere yurĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haitaenda sana okay ndĩkura ihinda inene mbura ĩno no he handũ hegũkinya nĩ gũkura mbura ĩrĩa ya mũihũro ĩrĩa ya matuĩka nĩ gũkũgĩa matuĩka yani nona tana gũkũ Mũrang'a
gukundu gugutuika gutari gwatuika gukugia na matuika manene muno kwi mundu uri komage na mugunda agokira atari kwi andu megukunikwo na ngai atigwe ngai uri woraganire akira andu 72 within 72 hours na gitigwe ngai na ndoragio kiuria andu megaga ati ngai ni atwendete ngai ndangituraga aga maundu macio rara thongira okua ogukua tigwo hau thaitha ngai marauga ngai ndangiuma mundu acoke amurage ni hao mere maingire mandiko ndu maragire gothoma mandiko kai ni guthaithwa thaithagwo ni kuri andu megukunikwo ngai agacera itura gatigarihia ni kurakara itura riothe rina wachawi ngai ni egucera ni eguturikaniria kuo sawa makanitha mothe meno hoi wa mihia nano ni horo wa gayism na lesbianism ngai ni egucera kuo mwana igwa ngai ni egucera mwitigire ngai acera handu ndari itheru kuma hau maisha ni mekurituha muno ni nderire andu aithiki kulikuwa 2021 noguo nderagwo ni gukugia by the way ni ndaugite horo wa no na riria twakinyira tukiaga maguta ma ngari nilikuwa nimesema nginya ma na nitugucoka ho maguta ma ngari ni mekugia goro muno muno tukore tugicuniria nginya ciringi magana maigana magana matatu maguta ma kuria ni megukinya handu mage no na uria magite hindingi ni megukinya handu mage ni ndo ni kugia goro muno maisha ni mekurituha muno maisha ti guthi marathi kuhutha maisha ni mekurituha muno undu ucio ngi ngai jigwira thama ni ndikaigwa gwa ringi amugwa ni ungiete hinda iraihu ni kurigwa andu mekuga atia NLB ndiriuga uria wothe mwathani wa njira ni getha andu mahoe ni kuri matura gututhuka guruki andu marigwa ni atia kwahana watu wone wa mone andu aguruki mabuthuka rimwe kwi matura gututhuka guruki na ni ngai guturikaniria kuo miss juu vile Mungu anataka andu mathaithe ngai yani athaithwo tu andu mamuthaithe muthaithe uria muko muthaitha thaithai ngai thaithai ngai na tutikuga muthaithe ngai wa maithe maitu thaithai ngai wa Isiraeli uria wathaithagwo ni aria mari kuo tene ngai ucio uturaga kwi matura gututhuka guruki uguruki kwi hinda ri gukinya matura megukuo Ndio ziana ni bia ardhi yangu kuwa matura mugwanja. Yaani kwa matura gukuo ngai ni egutuikaniria kuo. Kuna maundu arenda gukagwika. Agaturikaniria itura. Itura riu rigakuo, andu magathikana, makarigwo. Makarigwo tugathikana kwa urucio. Yaani ahujia makanoga ni uria mathikanire. Na sio bari. Wachawi watakufa ati ni arenda gutuikaniria matura ni arenda gutuikaniria matura ni gukugia thina munene muno gugukinya handu andu mena mbia no mage gwa kugura mutu pesa iko lakini chakula ipatikani nigetha andu metikie we ni ngai gugukinya handu ani gugakinya handu andu mabiriria kurwira ithima ni kwaga mai mai mage ngumwira ni muno guo kwina mbura ni gukugia ngana gunene muno riu no jugo ni gukugia ngana gu andu marigo yume kuna ni guo kwina mbura tondu wauga mbura no ndiguthie na ndiguthie muno iria ikoragwo ya kimera aita nyesha sana yani iria yuragaga ni kwi mbura yukaga andu tariu andu mona uria raura nene andu metigire aita nyesha sana ndikura muno riu ri no ni njitikagia atiriri gutiri undu utangigarura yani mi na miningi undu uria wothe ndirauga gutiri undu ngai atangi ngai angithaithwo ethamu ngai witu ni andete guthaithwo muno angiona mumuthaithiri no agarure maundu maya mothe ndirauga ni hindu ugite atiriri ni gukura mbura na yure Mount Kenya ya kiria ndirugite ru kana iria ya tene twikarite haha ni gukura mbura no yure Mount Kenya amwe magie mbura o kundu kumwe kwage mbura o ndingiririkana ru ino ni thaura kundu guothe kamuti uyi
Oh, eh. Niyo na maudu mangi didi kanaga ni hindi uwe. Nui dikiota kule kodi maudu masi yomothi ya jira. Kwa zarela doka damari ya re. Gora kwa giri kana itamari tia damari ya neko ligane na maliga na gira. Unamangu mothi ya dora hawi jira na gira. Re ule. Nuna hindi uwe ni kukuthi kanu wa muno. Ni kukona maudu maku makania. Ini wa furori wa Kenya. Nu adu mada idha gai. Adu masho kerera gai. Adu masho kerera gai. Gai. Kuna vinyi nasikia lakini hiyo sita sema. Kado ni horo wa dhamaki. Kado ni horo wa dhamaki. Sile. Bokeri kageria. Hema udo wale pihaha na ndega koruwa gemali dikana. Wabere ni wadidie uhoro wa mwini mungu tuduka wa dashia tumia. Dile da, ningeza utuiri ya tiri, kana gai nieri shuke toka na mwini. Odosi yore yoho. Haya, heo doge wadidie na chemine kikoro wa kiuwe tuhoro wa mbura wetu ikani ya matura mamwe na matura mamwe mage mbura. Heno doge wadidie uhoro wa mudha maki wa furu wa ule awali kuwe ukoro wa kiru wa radu wali. Nokiuga adhi akahigie kirere ile gai otherwise nie gukoroga yake muheridia miaka kwa hidari ya miaka itatu maundu maya ndira marumaniririo ngo nigetha ukoro kiuga kituira kana ni uraigwa gai teri chukitu kana maundu maya mari oho undu cio ngeno wakorirwo kiuga atiriri gai akwira kana waigwa mugambo wakwira atiriri ndigathi wagacagwa ndari kundu arathi na no maundu maya mothe ri ndamanyitithani uguo cokie gikiuria kimwe ni uraigwa ta uge wa ngai kana ta ngai acenjere ngai ndari aracenjia na ni hau ndauga atiriri hau wagweta mundu wagweta wa mwico ndauga atiriri emenye tondu niwe ngai riu arenda kuthe niwe ngai arenda gwikira hinya uri ati kahinda kari ho ri twakoragwo tucuthiriirie our former president niwe ndio ingimwita ati awagikuyu niwe gikuyu kirorete so sawa so mundu uyu ri niwe thaa ici ngai arenda kuhe ithenya riu gikuyu-ini no gugatuika atiriri ambe athie kwi our former president kawa abi athi kuriwe riu ri na aga kwenyihia ri niho njugire atiri ni hake aga kwenyihia ngai no egwetha no egwetha mundu ungi undu ucio ngire ndauga atiriri tondu we ni kuhuthika gutirithio yu ri nigetha arugame ri ngai ni akumuhe kanya ni akumuhe kanya ga thayu yani ni akumuhe kanya ga gukorwo na ugima wa mwiri ugigua ni akuheo kanya ri ni akorwo akorwo ndu urari umukore umukore ihinda ri na ri ngai ni akumuhe kanya undu ucio ni ugutinda tindikwo ni taguo ni takuga uguo undu ucio ni ugutinda ni ngukuhe kanya ga kundungata ni ngukuhe kanya ga thayu ndina kwira ni ndakwehereria but I will preserve you for some time I'm going to preserve you for some time ni ngukuiga ni ngukumenyerera kwa ihinda no dina kwehereria taru Zakaria ri nderirwo ndugakua erirwo ni ugutura mi etagwa ati Hezekia nderirwo ndugakua erirwo ni ugutura mi akenge 15 so after 15 years akue onyita so ndirari ho ndu tocio ni tondu wa uyu athie athie na ndakahenio ni andu na ndakahenio ni anafi athie athie riu ri undu ucio kugete ni uriku ndonaugo na ndonaririkana horo wa nyamu horo ngwari ni horo cio bado wa ndwaria ya horo wa ndwaria atumia ya haha andu ni atumia ni mekurwara haha muno okay thina wa uterus atumia ni mekugia na thina wa uterus ruo rwa haha uguo nginya gakinya handu thirikari ruma notice kwina yanirirwo yanagirirwo iki tare out the he mutiga utibureke undu managerera eh undu maka nginya gukurikane this is too much now si kawaida kuma hau ri ngiuga he horo nginya horo ri wari ho wa bara ya kabira ithatu gukirira kabira imwe it is true there horo wa muisira iri gukorwo okirirwo muno ni ndurire ici ingi na kuhatiririo handu hamwe na ki na nikio ngai arenda mamuthaithe mamuririre kwi andu maigua uru muno tukiuga muisiraeli and that is the fact ngai ni endete ndiu niki ngai endeire ruriri ruru muno anawapenda sana
undu ucio ngiri ni uhoro ria ndariti uhoro wa nyamu undu ucio wiho ona njira nene uhoro wa nyamu kumura kumira mititoine nyamu igathigatharikira itura fulani rugwaso kamuka iwe itura fulani riathariki no menye murigu wa gukwatharikiro ni hiti undu ucio ndaugite kumo hiti oni tari ciambia guka kuma 2021 niguo nderitwo na njugire atiriri ngiambiriria tigikeno giakwa ri tiriri ndirona maundu maya ni marahinga gikoragwa ri kiha kinene muno hari ni kuona maundu maya magikinyanira ukiguwa guku ni hiti ciaumira kuna ni nyamu fulani yaumira kuna ni miruthi yaumira kuna uguo ijabu itaendelea hivo alafu ri undu ucio ngiuma uriku tukwaritie uhoro wa ndwari ya muthamaki gucia ni wacokia kiuria kiu na ndari ya ndwari ya atumia ni wacokia kiuria kiu na twari uhoro wa breyo iyo ni gukoretwo wacokia uhoro wa breyo uhoro wa nyamu ni wakorwo ugicokia ndiramenya kana hena undu ngicemi ndirona ta hena undu ngindakorwo ngitiga undu uria wangenia ni atiriri ni harecokirie kiuria kiria we wauga ngai ndari arakuhe direction ya ya uria andu mangihoya no ni wauga kuri na andu marakuhurira thimu nao makahoya uria ngai aramateithia kuhoya no guo ngwiciria riria araheana ndumiriri ngwiciria uguo niguo ngai akoragwo akienda taru jona atumwo ni neveri nderitwo athii akamahoere erirwo athii akanirire na agithia kianirira ni muthamaki niwe wanirire fasting ti jona kuguo ni wira wakwa ni guka kuga na wandu mahoe wow yeah ni undu uriku ngihituma naguo ni nguonaga ta mwena wakwa ta ndari ngithwo ndikwenda kuraihio ro umuthi kwenda ukorwo ukiheana ciugo ciaku cia muico na utanaheana ciugo cia muico nyambe ngucokerie we ndironire hau ugituria uhoro wa story ya shiro yathire atia uhoro wa igoti ni maita maingi ni turemagwo gukorwo tugithii na mbere na kwaria no uhoro ni tukorwo tukimurehera very soon gukorwo tukimwira story ya shiro ikinyite ha koguo we ukoretwo ukiuria kiuria kiu kirereria o hanini tu ni tugukorwo tugikurehera story ya shiro na ciana ikinyite ha ndira kunegera pastor Salome akorwo akineana namba yake ya thimu akorwo agitwira uria ungemuona na akorwo ena ciugo cia kuongerera cia muico agikorwo akirikiriria nigetha chemi akorwo agikuhingira. Okay, thank you. Ngai wa moyo angirwo murathima na mwike wega ni tondu ni mukoretwo mukuite uhoro uyu na njira ya magege hindi iria nderagwo ni ngai nyanirie uhoro uyu ri ni ndakoragwo ngigiika muno ngimuria ngwambia ha nguga atia ni tondu wa maundu maria ndageragira ri ngakorwo noguo ndekuite no ni ndirikanaga hindi ya njirire atiriri thie uge na nie ningukuhe backup ningukuhe mururumo anjirite nie thie njaria we niwe ukuuma thutha kuu kungi na ningenete tondu ni ahingitie uria we mwene anjirire na no nguthie ndiikira nginya riria aritiga ati riu ni twakinya handu riu ti uhoro wa ndumiriri riu ni undu ungi hihi uria egukenda tukorwo tugika no as long as ni arari ari ni ngukorwo ngiuheana no ni njue ni andakire tondu ni ahete uhoro wa bururi ihinda iraya muno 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 no ngakorwo ngirite njiuritwo ni guoya undu akere ngai angirwo murathima ni tondu mukoretwo mukihoera muno hoyagirai hoyagirai undu uyu ndukoragwo wi muhuthu hoyagirai hoyagirai na njira nene na mukanyitirira ngai mwa moyo akamwika wega undu ucio ngi andu ni makoretwo magiuka tondu maundu maya no makoretwo magituma andu mateithike kana andu mohoke thiini wa maundu maria maturite mageragira tondu ni ngenagira ngai mundu no akindori one ta ndi munini no njiraga andu ni kamwiri but I'm the giant thiini wa roho ni giant ni maikaa ndiraritwo nyambe ngahike na njiare aya andu ni waigua ndithomaga comment ni ndingicithoma ndikorwo ni hinya kuri andu haya matumagwo riri no kuri andu agwa caitani na kuri andu akwa ngoma na kuri mwena wa ngai riu ndirithoma kiundu haha njirwo ni hinya nemwo ni kuratha next time riu nie ndicithomaga nie tondu kuri andu aria mahetwo wira ni caitani wa gutuma andu morwo ni hinya riu nie ndingitikira kumahe kanya kau ona ndio munini uguo ri ni kuri maundu ngai witu anjitikiriri kana akiehoti thutha wa gutoria mbara iria ndatoririe ya kwa ngoma akiehoro akihe uhoti wa kuohorana na deliverance otoria maandiko makinjirite thiini wa Mathayo koguo ni ngoretwo undu uyu ni ukoretwo ukirehe andu aingi muno ni tondu wa deliverance kumomora magongona na kumomora magongona
kuohora kwareria ni ndaranaga kuguo ni ngoretwo ndibise muno thutho yo na ndu wa wira wa ngai na mundu akienda kunginyira sorry namba yakwa ya thimu ni 0722885522 0722885522 niyo namba yakwa ya thimu wahurira ni niyo nyitaga tondu andu ni maikoretwo makihura agimaga ke book agimaga giuka kanithaini muthenya wa Tuesday niguo ngoragwo kanithaini ni tondu wa utungata ngoragwo na utungata wa unafii Tuesday and Saturday niguo ndungataga na Saturday niguo njikaga deliverance only Sunday Tuesday ndihotaga gwika deliverance ni undu wa andu gugikorwo mari aingi Tuesday no unafii heanaga no Saturday nihotaga gukiheana unafii na gutungata ngai wamwe wangirwo murathima na mwike wega ni tondu ona wakunjitikira ni ti mundu wothe ngiuka haye tikirike na njira ya makinjitikirite nayo ni guoko kwa ngai ngai akimeke wega nie ani he kaundu ngumwira muna ngai anginyitie haha ni ndamenetwo muno thini wa family itu na ritwa riakwa ritia gwetagwo ni mwana itu angia gwetire ritwa riakwa ni kuguthwo na ti hindi yo including umuthi ginyo muthi ritwa riakwa ritia gwetagwo ritiendaga kuiguikana rungu cundu watumite ngoragwo ndinyararite muno na ngai ni andu ithitie muno nginya hindi-ini riri ni kunjira kaundu karia ti takari kanyuma thiini wakwa gukaririkana kwa ubari no ritwa riu ri ritiendaga kuiguikana ri nikio ndiendaga kuigua kwaca mundu ndimwire ndienda kuigua mundu uranjita mugure gwetanagwo mugure pa ni ritwa riri kuri uragwetera ngirimena muno so nie njitagwo pastor blessed kana Salome Chege ni rio ritwa riakwa nikio ndeyongereire ritwa blessed nigetha riri aritagwetagwo ri rikare na kuu no ngai ni atumite ona ndiri thuire riguikane ki kunene gukira hari ariko-ini hari ari anyararitwo kwaga kuiguikana rikigwetwo ritwa ria ngai ringirogocwo iwa mwe murathime ona inywe to ni mundu ikire kirathimo mwanjethire oguo ndia muwi na ona ndiu ingiarutirie ku na ndumiriri ici ndiu ingiacikinyirie atia ngai akimuhuthira o uguo ngai akimuhuthe through a different story ngai agereire uru-ini akirehe wega tondu mwanjethaga ni undu wa story ya my sister na mathaini ro niyo yatumire munjethe ngai akirehe undu ungi mungirora thimo ni mundu ikire kirathimo na mugatuma andu ingi mohorwo mugatuma andu ingi magie na kirigiriro mugatuma andu ingi macenjie meciria aria turaikara nao thi tukaranirie mundu urakinyite muico akagia na kirigiriro gia guthie na mbere aigua nie kiria ngereire na kuria nyumite na haria nginyite akenda ngai na akamenya rucio rwake ri no rukwagirira God bless you maraithuni tukenete amen Thank you, Mr. Mwiroreri. If you have a story, you can contact us through hizo namba ziko hapo chini. Onokoro wina ndumiriri yegie bururi kana yegie anything or any story that you may want to share in our platform. Thank you, Mno. Blessed Salome. Amen. We appreciate you and we don't take you for granted. Amen. Thank you, Mno Ann, my co-host. Ni umuthi ni gukwirora ngwiroragira ngakira ndumiriri mwana itakwaria muno we have our camera ladies we deal with ladies thank you muno Kikuyu Pop na thank you muno Kenya Kikuyu Online on media till next time mutikariganirwo ni guthie page ya Salome mu like mu subscribe na mu share her videos link iyo i hau thi oroho ndukariganirwo ni kuhutia like and subscribe button in our channel together hit the show that we get our videos you get notified on time for now masalama masalama ni bye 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 bye